Gikuyu, oi, ukiri mwega muno, wanjirie ndikana kuria wi mwega, ndagiyika nigetha riri ningugucinurira hateka mene ningugucinurira na ukeri no ndigikwandika king'ang'a-ini ni wega riu ri hari miumbagarire ri mecie nduyu gwagituikire mucii ni ndogo niguo he mundu ngutungana nake akanjira atiriri mwanake ri ni marakarania na ithe Ithe Mara karaniari Ithe ara karamwira atiriri We uthie pio Na ndukana choke na guku Eguo Ni wamenya riu ni ingatwo Ingatwo Na ni maimanwo Eguo Athie na kuria ri Atweka ni agia ndu Na thondeka mucii Eguo Riu ri Achoka huruka Ni akoma Ni akoma Riu ri Mutumia oka na ciana oera ciana oka ituthie okwaguka guo oka ri muthuri ni abatie kumwamukira kanona muthuri atagikorwa ni abatie kwamukirwo mucio uyo wa kwamurume ni mutumia ni mukawachoka na andu achoka na ciana na muthuri wake ni akomire ni akomire na ithe wa muthuri ni akomire muve wa kuria kiiria ngorori kirere ri na mundu gwitwo ithe wa kunuka na ithe wa kanyeki wa kuria karatina ri ito Ndo nagikora kwa kiruta na taxi kwa zivoni mako hithia mulo Nidaga hithika Atiriri Eyo ni mbogo ya ahia kuriye iki Wega Na adu ito tika ikogea no kombo Shuli isi uragiai Nigeza mudo wakame nyagatewe ikarete atea Ndo wago kila Ugaso ya kuona liria Maondo maadho kanigo lachari ya mbuli kulea bali Uwezi ya kuhoero ati Ati nigeza maondo maagire Atiriri Muthuri agire kia kwa liyoto Mwana mwusi aliye kaundu agwete okaundu kegie mwana nawe kuga hari andu atini ndohora ngania athie na uru na ngania na aige ndukanone kaburi gake na ndukana koro hakwe na mathiko maria gathiku na ndari hindi akaria nda nawe kana andu ake maria nire nawe aliye meali na ndu na tiri wa kugwake na thuri kaige tigaga ikutiga mugambo na tiri wa thoguo ro nawe kana indo iria nawe ociaka Si wakorire tondu na ethoguo na kuoheire ethoguo ni akuhoreire ona ohorera ki mwana kaige na kaige muthuri atana kuone kudaga mai na kaihuri akage ndabuca bucia maundu maria moru ndanaria na matikana gwata mwana wako utire mwana wako ndatiga namba na bara ni wega muthuri kuohora ciana atagikorwo mundu ucio agikuhitire agikuhura kana kwira ngero nene riu ucio no akinyitwo ni mbara tondu ndanagiuka gukihoya urekeri hari ithe arehetwo ni mama nigetha agiguthinjira kwake na ngoima nigetha ndituyo giki atia no angikorwo ni mwana ni okite gacokia mukora thutha agikuherera kaingi na kaingi muthuri ni ahoragira na akihora undu ucio njugio na ciara mutige kurema na mutige gukorara mukiruma thoguo na kumahurira mabati kana gugakuruma aciari nyuire njohi ciaku njohi nyuira twarira mukaguo kana rikwirika riaku wakinya mucii kuria aciari winyihie no tige mbuki na mbukirira tondu kuu ti gwaku kuu ni kwanyu wikana na acio makui utari waciarwo wikiongero ukionga utoi kuhitha mai acio wakomaga gatagati kao ni makui muno riu weri niki gukimena aciari tondu niho muthuri warera mwana ni ndakuingata guku gwakwa na niho mwana wathii gutura weru kuringana Benjamin ni uragitwira na kuria tura therema na agia muka na ciana riu acoka akoma akoma ri o kuria agithikirwo tutiekaa ni agikirwo ni kanyu kana aitwarirwo na kuri muka ni acoka gatiguo mbugu ihana niguo ihana riu mutumia uyu ri ndangiamukirika Benjamin atiri horo wa guthaitha agikutuga yamirwo nithugume nithugumirwo nithugumirwo na tutirari wa gatho kira kwa le kosharalo nikyo igwa tukiuga maundu maria memaitu ona gutuka tugitigagiria jau ni undu wathingira wathuri kuria ndu tuikimatagirio angikuru mama ndunagia ngwatanĩro njega na thoguo kana ici ciaraguo na weka ingĩ mũtumia andũ anyitire mũno meguo mwĩre ndiĩ ndĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ tũtwatũra wĩrũ na thoguo nĩguo atũmenete mena nyũkwarĩ nĩ tũkaiguithania ta nĩ tũthiĩ ũro rĩu me moyo kana rĩu ũrĩ ũĩ hahaĩ tũkaranie ndeto icio ciĩke atĩa ithire we mũtumia tiga kuonia mũno meguo ũrĩa menetwo nĩ aciari ake tondũ kũhanda mbeũ na ndiru njuru na ng'ũki na ũcũke ũthũkie mũtũrĩre wa ciana ciaku nĩ wagĩrĩirwo
wagirwo ni kuhorera ciana ciaku kirathimo na ituri ithegete uri igutuirwo mata ni gukawe ria tuna tukahe gukawe tugakena na gukawe tudukare kete mukae kuroga mabisaini hau ati ni tuguka ati mwana aragia poem ucio ria guka maraturaragia na ni mahendi tondu nyina na ithe matiro na muthiri ucio tari mundu uraiga gathuri kau kari okou gatumia kau kari okou ati no kana ogeterire gateithio ni juga karaka batutwarire mami kande cite ndu ni waiki Benjamin mararia aya maritete o nduko ici maritete kurita aiki ama hika riu na ria matakini ni ta miaka 40 na kaneta tuna kindu mahika jugio angikuru muna uthuna ici ciaraguo kana nya ciaraguo horohia tene tondu ndu ni kindu karehe kou ati karariitha nduko ati urute ngiri 10 ati cia kuraitha nduko kana urehe mahoa kiri uta muhete muhe riu ko ni turaba twara cukacuka twara karingi ti twara twara irio taru kurari ngaragu mutu twara hau na pika bukaiga hau na muchere na ki kiira me kuria kama taraicho ko ni tuvebe tukinenehe riu ningi akorwo ni muthuri ucio mugurira kabuti nigetho kimuhake nigetho etikire gukurathima angikorwo ni augire ko mutikana kinye caria ikungi ni undu wa mwacoka ko na uge ati ni ngundu ya thoguo ni tuguikara ni atumio na maretua riu ati ni mugunda ni wa mwao ni wa kamau uyu ni nguikara uyu ni gukore ni anga kai no rei yesi akuikura kurira andu maitho ko murehaka kirumi tamaguta we goko ne kwa Inoro FM mushi watu gino tana studio cha Inoro FM tumana muthuri tirongo makungu wangu gitabarine ya ondoire witu ngikwira ona rucio ri no muthi kiroro manya ucio